Shiro moya kikoi mena terethia maiguithaniria te matamo. Hello, jitagwo Sony the Diva na guku ni gwakwa tikaraga na arata kwa nio no they're not important. Dutaga wira wa sales koguo besha ti thina na utore mukio ithu twaciarirwo tukoona gathina kamwe ga ukorwo turi athaka kiureka ni tawarire na kamera yakwa songa. Hai ni mukinjoe ni njitagwo Shiro na ni nie mwene nyumba eno yothe na njikaraga na iretu aratakwa ndroire refugee ungi uyu etagwo Sony tuikaraga Sony Suzi na Mo na rutu na kamemba kangi ka nyumba kai niki mureka ne bisha muraya thia tigo kimonda ni njitagwo Suzi na ndi muhonoku na ndire maundu maingi we na ni muhoete tantwa bei tuhoe tugain maitho fafa no akora nturenda kuhoerwo ai ndike mureka niko ya video na mutingeje tai ina ninje tagwo Mo na ngoragwo ndi muini na no njite Mo the celeb Mo no kamera ndeikarite wega Yo moikarani onguona tokorehe orimu tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe. Wenda kwira tuthie fafa ni ndirenda guthie ndakura we indo ciaku nyite bara urecira ndwa ni gukwenda makwendete na ni gugute maragute fafa ni ndirenda guthie ningiona ndaikara guku ri ni nguhota gwikuria mama wacoka yo Sodomu na Gomora Suzi gwakwa ndukanoke na ndukananjite thoguo no igua isitoshe ndukanahurire thimu kana hurire nyukwa arume matirwa gafua ata atumia ana kabaithu ayo na mararo atia wana Njoro niki ugirite guku cokia kiu niki ureka guku njukete kuona mwihaki yani Suzi urenda gwikara guku kundu andu marenda kuragana guku mwihaki uramwendera ki we Shiro maundu maitu nae nitwarikina ndikwenda kumacokia riko we njua kwira njukite kuona mwihaki period ukite kuona mwihaki no tondu mwihaki ndakire kuo ri akiuga nyone sawa githi mugacemanirira ku bypass na kurongai no ti guku kwanja kiria kanwa kau nona ore wa mutihiagia we nona ginya nere wa thakame ucoke utinde gukukianirira maneiba matinde magitwirorera tekirai na guku nyumba mutige wana araingira wika atia na uria kumurehete guku ndari kuo cokia kiu niki urenda guku guku ni kurenda gwikara guku tathio indo ciaku tuthie inyo nenyo mutithia mugitugia thiei twamwaga ni tukumenya ni mwathie ni kana uthio kama umagarie irathi kundu na undigithie we kwanja nona gari tonema uria wa murika na bado kioro ni tuingire na guku thie gakona kinua giki tuthie tiganake yo ni season 1 mukana guku Mo relax niki kimundu kiu kirenda guku nduma haha kiuga kiria kimurehete guku eko guo tutigotinda tugita mathaa haha thio indo ciaku tuthie sawa kira kende mere bae ya muisho ino kange na ihenya ni ndiendete thabari cio tuko pana taka matinde guku makiura kimundu kiu ndikiguruki niki nime ikugutha mundu ta kindu gigukua ri relax ureigua atia ndigua wega ureigua wega na no uraura thakame kana kaundu kanini kone riria ndetagwo nie tiyo ndo itangeka ino amereke ngwire he hindi ndaguthanite na mugithi wario na kigirori kia migu 10 cigioka ndihaga gatagati ciking'ambia ai akiuga ni maheni na nginya umuthi uno gwethwo nyethagwo ni andu acio mugithi makurihe ku ndagithukithie dashboard yao we tiga we ndatiga he na andu kwenda wikare uguo kengire kanyamu nguhure sawa sawa atakithina orera hau we arume makoragwo fanima uiru muga atumia mukahitia yani no marwire mundu na nginya mundu aringo ndarenda gwitikira ni aguthwo na muone kare hinya no gategemania kindu ta giki mu hau nduneka wega yungia mugera ngero
kana agwe aguthwo nĩ ihiga ugo niguo ngwendaga aguthwo pio na rikoro haha hena karabati aguthwo mutwe kai ni urethikiriria hihi we uraiga uguo niki ni tondu ni uramwenda eni ni uramwenda na ndikio mwitite guku no amenyeria guka guku nginya ruanete guku tari kwao gwetwa Big Maria yani muni ni urera uguo ukimenyaga mani maheni ni ona ni ngumenyaga ni aroka guku ni ona ni ngumenyaga ni aroka guku kiria kanua kau ile mwetu oria mwagothwo ni surprise uraigwa ati wagothwo ni thitima uraha ndi wathiru gukira maithori kuu hibra Karite huu. Borute Niki. Niguo ndwitikirwo ni mathakame. Ni maru ndiri ciaria gatondu hariri. Ona mwiri uyu ndaigua ni ukwenda kuhurwo tu masus, etu massage tondu nyama ni raigua ruo. Pore. Karo. Niki. Arume mwetuaga ati uria muraigua ruo no wikia gundi ndukuigua ruo ni mai macumbi akabio amenyo ura ndemurue ni waje ithu andu akarathi ko nduri uru muno kwaje no mende wa ihinde rimwe no nduri uru muno ri wakarathi ucio ni bahati aria ni ngiamuonia gagabu kwaje reke ngwire nguonia to komfu kan ai ni urauga ati na ngiamuhura orthodox joke ndimuhure kickbox joke maundu make moke magithira no kafogo tana murika angegero haha na ambulance nasha ndaiteke ngwire angegero ni firebox tondu barere ngiamuhura ngiauma he muku ucio ndangikua mundu tumu utikua na ihenya niguo nkumia mahindi hebu okay aidisike kai mutume Moikarani onguona tokore